Mwathani agocwo ndina thayo ngoro yakwa ni njega ningeneire Ngai ucio atukinyithiria muthenya woyu kwa umuthi kiumia giki gitu nigetha tuke tumwambararie na tumucokerie ngatho. Rekei tuhoe. Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nituragucokeria ngatho mahinda maya Mwathani ni undu wa umenyereri waku mwega kuma mahinda maya warikia gutugomania o haria mundu ekumite Ngai kuma na ugoci-ini ciaku Ngai nitwanenehia ritwa riaku twauga ni wagiriire Mwathani. Muthenya uyu Mwathani nituraigua kwirekereria hari we Ngai ni kiumia Ngai witu kia Umas Guild thiini wa thii yothe Mwathani na nikio Baba turetia gutongorio ni we Ngai. Tutari nawe Mwathani tutingihota Jesu mwega. Tutungate uria kuona twagiriire Ngai witu tugiuka kwambiriria kiumia giki Mwathani na riria maundu mothe maria mari mbere mariagirira ngumo na ugoci-ini ciaku Jehova tukaigua kuherana kwinyihia kuria Baba ungigiria tucemanie na ithuĩ Mwathani turekere Jesu mwega. Mahinda maya nitwaigua gwicerenda hari we tuhe roho waku mutheru atuike wa gutawara thiini wa giikaro giki kia Goshen naguo ngumo na ugoci-ini ciaku ritwa-ini riaku itheru na ria muruguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ciugo citu cia gututongoria tugucithoma kuma Deuteronomy 8 kuma 11. Be careful that you don't forget the Lord your God, failing to observe his commands, his laws and his decrees that I am giving you this day. Mwathani agocwo. Icio nicio ciugo iria igukorwo igitutongoria kiumia giki ta atumia a Umas Guild haria thii yothe iri. Ninguigua tukire tugie na igoco igiri tuthathaie Ngai tucoke tuhoe. Atongoria ukirai tugoce Ngai tuge ni mwagiriru Ngai ucio arikia gutugomania. Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania, ugocagwo we wa magegania, ugocagwo we wa magegania. We mutheru we wa magegania, we mutheru we wa magegania. Twagotea we wa magegania, twagotea we wa magegania. Yomenyage ndegenaga muno niwe tondu ni unjikaga wega na ukanyenda hingo ciothe. Iria thiaga mai maria nyuaga ona nguo ciaku ciothe nowe uheaga. Niwe waheire, niwe ugiragia ngwe ugithengia ingitigara thakamwe ona utuko ni umenyagirira wega. Maitho maku ni mabaraga kuri utheri na kuri nduma. Kugucokeria Mwathani no nĩ
yako hayatamage wende mũno na ngũiguage. Asante, asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu. Tujipeleke mbele za Bwana, tumshukuru na tuseme ni asante kwa ajili ametutendea mema. Jioni ya leo tuko kwa nyumba yake kwa ajili ya upendo wake. Twera Mwathani ni agereire tondu gutiri ungi uhana take Mwathani. Ni atwikite maundu mega na mautugi gukorwo twi muoyo ihinda riri Mwathani. Ni wega Ngai. Asante kwa Baba kwa ajili unastahili kuabudiwa Jehova. Umetenda mema juu ya maisha yetu. Tunajua ya kwamba una mpango mwema na utatuacha Jehova. Tunajua ya kwamba uria witikitie Mwathani gutire hindi ukamutiganiria no guturo twaranite na ithuĩ Ngai. Na nikio Mwathani turauga niwe mutheru tondu gutiri ungi tawe Mwathani. Nituhoe ithuĩ hamwe Baba, nitwoka mbere yaku Ngai tugicokia ngatho Jehova tondu ni utwikite maundu mega na mautugi Ngai. Ona mahinda maria tutagereire mbere yaku Ngai, ni ukoretwo wi hamwe na ithuĩ Mwathani. Kuma riria kwanĩrĩirwo ũhoro ũyũ wa corona Mwathani, nitukuonete ũmwe witũ Jehova. Ni uthiĩte ũgĩtũtiragĩrĩra, ũgĩtũnyitagĩrĩra na ũgĩtũrathimaga Ngai. Amũkĩra ngatho citũ Mwathani kwa ajili hakuna mwingine kama wewe Baba. Nitũracokia ngatho nĩ gũtwenda na gũtũiguagĩra tha Mwathani. Baba mwega na mũtugi, tũroka mbere yaku Ngai tũgĩgũthaitha Mwathani, ũtuohere mehia ũngĩtuona namo Baba mangĩgirĩrĩria Mwathani ũtũigue kana ũtũrathime Jehova. Tũhoya ũtũtherie na thakame ya Jesu nĩgetha twĩtĩkĩrĩke na kũrĩ we Ngai. Tukamenya Mwathani tũrehia mbere yaku Ngai, nĩtwĩkĩte maũndũ Ngai witũ matagũkenetie Jehova, no tunanyenyekea mbele zako Baba. Tunakuomba Jehova jioni ya leo Jehova utusamehe. Tuiguĩre tha tu ithuĩ ciana ciaku Mwathani. Na weka ũguo Ngai ngumo na ũgooci nĩ ciaku wiki. Nĩtwagũtĩĩa Ngai tondũ wagĩrĩire gũtĩagwo na kwambararagio na kũgocagwo tondũ gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani. Nĩkĩo twoka hwaĩ-inĩ mwega gũcokia ngatho ta atumia Baba ũrĩa ũtũrutĩte nginya haha ũtũkinyĩtie, tukamenya nĩ tha ciaku na wendo waku Ngai. Mũthenya ũyũ Ngai no kũharĩrĩrio ũrathiaga ũkĩharagĩrĩrio ũkĩgwetagwo Mwathani, no nĩ ũndũ wa wendo waku nĩ ũkinyanĩirie Ngai. Tugacokia ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa wiki ĩno ĩrambĩrĩria ya Women's Guild, O Lord Father. Tukahoya gũtongorio nĩwe Mwathani, maũndũ mothe mabange Ngai witũ, tuhoya gũtongorio nĩwe Ngai. Kwa ajili hatuwezi bila wewe Baba. Jehova tutongorie maũndũ mothe-inĩ Ngai, nowe twĩhokete. We nĩwe mwĩhoko witũ ta atumia Ngai, we nowe ũteithio witũ ta atumia Ngai. Tuiguĩre tha tu Jehova, pelekana nasi Jehova Mwathani, na twanina wiki ĩno na mĩbango yothe no tũkagũtĩĩa na tũgũgoce tondũ nĩ tũgũkuona Mwathani. Ũtwĩrĩte arĩa makwĩhokaga Ngai ndũmatiganagĩria na ndũkamaconorithia, na nĩ tũramenya ithuĩ tũrĩ atumia Women's Guild tũtigũconoka Ngai. Kenya ng'ima harĩa mũtumia wa Gilead arĩ, ona atumia acio angĩ Mwathani, nĩ tũramenya nĩ ũgũtũtirĩrĩra, nĩ ũgũtirĩrĩra mĩciĩ itũ, nĩ ũgũtirĩrĩra mawĩra maitũ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Twoka mbere ciaku Mwathani tũkĩiga mĩciĩ itũ moko-inĩ maku mega, tukamenya tiga nĩwe ũngĩrũgamia mĩciĩ itũ Mwathani, gũtirĩ mũciĩ ũngĩrũgama Baba.
twoya gũtongorerio mĩciĩ itũ nĩwe Mwathani. Twoya Mwathani irathimo iria itangĩmenyeka ũrĩa itariĩ Mwathani, ciurĩrĩre mĩciĩ itũ Baba, na nĩ tũĩ mĩciĩ itũ nĩ ĩkũrũgama wega. Nĩ tũragũthaitha ũririkane mĩciĩ ĩrĩa ĩna kĩeha na maithori mahinda maya Ngai. Kwĩna mĩciĩ Mwathani mena arwaru mathibitarĩ na angĩ me mĩciĩ Mwathani. Baba mwega, macerere no monekanĩre. Ririkana ona mĩciĩ ĩrĩa matigĩtwo nĩ andũ ao Ngai mena maithori, tuĩka wa kũmahura maithori Ngai. Mĩciĩ ĩngĩ ĩna kĩeha Mwathani na maithori, nĩ kwaga gĩa kũrĩa Ngai, na we nĩ waheanaga tondũ indo ciothe njega ciumanaga na kũrĩ we. Macerere Ngai wĩ tha, no meke maũndũ mega na ma ũtugi Ngai. Baba mwega na mũtugi, twagũthaitha ũtũiguĩre tha ithuĩ bũrũri ũyũ witũ Mwathani, ũrĩa Ngai witũ tũnyihanyihĩirwo nĩ wega waku Ngai, tũiyũrĩrĩrie Ngai witũ. Ngai witũ tũiguĩre tha, tũhutĩrie njanga ĩno ya korona Mwathani, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩnene maitho-inĩ maku Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Ngai. Ũtwĩrĩte arĩa makarĩrĩra bũrũri wao nĩ ũkaũhonia Ngai. Twagũthaitha ũtũhonerie bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Mwathani. Twoya Ngai witũ mwega na mũtugi, atĩ bũrũri witũ nĩ ũkũrũgama wega na nĩ ũkwĩhanda wega, ona mabũrũri marĩa tũriganĩtie Mwathani, tondũ wĩ wa tha nyingĩ na nĩ tũĩ nĩ ũgũtwĩka maũndũ mega Mwathani. Baba mwega na mũtugi, ciana citũ mahinda maya irĩ mũciĩ Mwathani rĩ, twaciga moko-inĩ maku mega Ngai. Ithuĩ tũtingĩhota kũmarora Mwathani, ũtatũtongoretie na ũtatuonereirie njĩra. Twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tũtigitĩre ciana citũ, tũgitĩre Mwathani kuma kũrĩ ũrĩa mũũru. Ciana imwe nĩ itahĩtwo nĩ ũrĩa mũcukani, nĩ twagũthaitha ũcihatũre kũu cihatĩte, itigatahwo nĩ maũndũ ma thĩ Mwathani, no itahwo nĩ wega waku Ngai. Baba mwega, reke mĩciĩ itũ ĩgĩe na thayũ na ciana citũ Baba. Ona mahinda maya Ngai twĩnao mĩciĩ tũgacokia ngatho, tũkahoya ũcigitĩre Jehova. Twahoya Mwathani ũgitĩre Ngai witũ, ona mawĩra marĩa Mwathani tũrona ta makuĩte, nĩ tũĩ nĩ mekũriũka rĩngĩ. Mwathani mwega na mũtugi, ũtwĩrĩte atĩ arĩa Ngai witũ marĩgwĩtaga nĩ ũrĩmetĩkaga. Ngai witũ na no ũratwĩra atĩ arĩa othe matitikanĩtie mĩrigo mĩritũ tũke kũrĩ we na nĩ ũgũtũhurũkia. Mũrigo ũrĩa tũkuanĩtie Mwathani wa maũndũ tũkorete maritũ, twaũrekereria wothe moko-inĩ maku. Tũkĩambĩrĩria service ĩno itũ Mwathani, tweiga moko-inĩ maku, twahoya Roho waku Mũtheru atũtongorie, tũkĩambĩrĩria na tũkĩrĩkĩrĩria, na nĩ tũkũgoca rĩĩtwa rĩaku na tuge nĩ tũkuonete Ngai, tondũ wĩ Ngai mwega na mwĩhokeku. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, na twahoya macio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Nĩ wega, o ta ũrĩa tũĩ nĩ kiumia kĩa Women's Guild na tũranjia ũmũthĩ, nĩ ingĩenda secretary witũ ũke atũtongorie ũrĩa program ĩratwĩra. Karibu. Mwathani agocwo, Bwana asifiwe. Nĩ gũkena ngenete hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ngakenera Ngai nĩ kũhonokia, kũmenyerera na kũnjiga, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Na ngakena mũno nĩ kũmuona tondũ aingĩ twĩrĩganĩte o March. Koguo nĩ gũkenerera tũrakenerera Ngai kuona tũkĩonana hamwe mahinda mangĩ, na tũgakena Ngai tondũ nĩ akinyanĩria mũthenya ũyũ, nĩgetha tũtuĩke a kuonana na tũtuĩke a gũtongorio nĩwe, tũgĩũka kwanjĩrĩria wiki ĩno itũ, tondũ nĩ wiki itũ tũranjĩrĩria, na tũrahope Ngai nĩ egũkorwo hamwe na ithuĩ, na nĩ egũtũtongoria, nĩgetha marĩa mothe tũgwĩka akorwo hamwe na ithuĩ, na atũhe success ĩrĩa yumanĩte na kũrĩ we. Ndetwo nĩgetha nyanĩrĩre maũndũ marĩa twĩnamo,
kana marĩa tũbangĩte gwĩka wiki ĩno, na nĩ ndĩrakoretwo ndĩmũtũmĩire ga program arĩa me thĩinĩ wa WhatsApp, koguo no kwĩririkania tũgũthiĩ na mbere na kwĩririkania. Ũmũthĩ twĩ mũthenya wa mbere wa this week, na tũgũkorwo na official launch ya the Guild Week, na thĩinĩ wa this official launch tũgũkorwo na theme exposition ĩrĩa twĩnayo forget not the wrong forgone, na tũgũtongorio kahinda kau nĩ our patron Elder Muchai. After that twarĩkia kũhingũrĩrwo wiki ĩno nĩ tũgũkorwo na kahinda ga kũ practice our theme song, tondũ no twende tũgakorwo tũgĩ present rwĩmbo rũu Sunday. After that nĩ tũgũtwarithio nĩ our treasurer thĩinĩ wa kũngania the least coins na mũbangĩre wa mbeca ũrĩa tũgũkorwo tũkĩheana within the week. Mũthenya wa rũciũ according to the program nĩ tũragĩrĩirwo gũthiĩ gũcerera a needy case, na nĩ tũronire tondũ one of us nĩ arakoretwo lose the husband, na nĩ tũĩ kũ lose mũthuri ti kaũndũ kanini, no twende tũtuĩke a kũrũgama nake na tũtuĩke a kũmũ encourage. Koguo nĩ tũronire wega tũgathiĩ kũmũcerera rũciũ as from 11 AM mathaa ma kĩroko, na twarĩkia kũmũcerera, ũcio nĩ Millicent Mbae, twarĩkia kũmũcerera nĩ tũgoka gũkũ kanitha-inĩ nĩgetha tũkorwo na exposition ya the book of Deuteronomy, nĩgetha tũrikarikĩre na tũmenye ũrĩa Ngai arenda gũtwĩra thĩinĩ wa thimũ ĩno itũ, na tũgatongorio nĩ our chairlady in the Bible Sunday exposition. Wednesday narĩo nĩ tũgakorwo na prayer and fasting, tũkanjĩrĩria from 6 AM to 6 PM, nĩgetha tũhoere the success of this week, na nĩ tũĩ nĩ tũkoretwo na challenges nyingĩ makĩria. For example nĩ tũkoretwo na challenge ĩno ya mũrimũ ũyũ wa COVID-19, na no twende gũthiĩ na mbere tũtigĩthĩithaga Ngai nĩgetha atuĩke wa kuonekanĩra especially kanitha na macukuru, tondũ nĩcio ngwĩciria irĩ affected makĩria, nĩgetha Ngai atuĩke wa gũciĩhingũra na onanie njĩra njega, tũcoke tũhoere maũndũ marĩa tũkũ discuss maybe after this, tũngĩona nĩmo mega tũngĩkorwo tũkĩhoera. After that Thursday, every one of us kana mũndũ wothe wa guild nĩ ara expect agacerera a needy case within their society. Ta rĩu arĩa me Shiro no mathure mũndũ mangĩcerera thĩinĩ wa Shiro, arĩa me Mberea mathure mũndũ mangĩcerera, no ũthiĩ wĩ wiki kana no mũnyitane nĩgetha mũthiĩ mũmũcerere, mũthiĩ mũmũthomere our theme na mũmũ encourage, tondũ wĩra witũ nĩ wa kũma encourage na nĩgetha magĩe na hope na kĩĩrĩgĩrĩro kĩega. Friday nĩ tũgoka gũkũ kanitha-inĩ thaa 9 nĩgetha tũke tũhande a fruit tree kana tũhande mũtĩ, tondũ no tũkoragwo tũrĩ ambassadors a environment, koguo no tũrarora environment maũndũ marĩa matũrigicĩirie, koguo tũgoka gũkũ tũhande mũtĩ na our treasurer nĩ egũtwĩra ũrĩa akenda tũthiĩ hau. Narĩo Saturday ithuothe nĩ tũrendwo tũikare mĩciĩ-inĩ itũ nĩgetha tũhote gũ-share our theme with our family members, na tũhote gũkorwo hamwe nao na nĩgetha onao matuĩke ma kũrathimwo during this week. After that twĩna Sunday nĩyo climax ya the Guild Week, na mũthenya ũyũ wa Sunday nĩ tũreciragia na nĩ tũra hope maybe by Saturday angĩkorwo maũndũ nĩ magakorwo magĩrĩte, our president rĩngĩ atũhingũrĩre kanitha, no angĩkorwo itigakorwo ihingĩrĩtwo, tũreciragia tũgakorwo na online service, tũke gũkũ nĩgetha twĩke a very nice online service, onakorwo tũtigagĩkorwo andũ aingĩ, no nĩ tũĩ tũngĩgoka gũkũ nĩgetha twĩke nĩ tũgatuĩka a kũrathima ngoro citũ, ona arĩa matagakorwo marĩ gũkũ no magakinyĩrwo nĩ kiugo kĩu na gĩtuĩke gĩa kũmarathima. Na tũkĩrĩkia nĩ tũkũbanga program nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgatwarithia that online service,
tondu ona kũngĩgakorwo kũhingũrĩtwo ndĩraigua our patron akiuga nĩ kwenda tuthiage na mbere nginya na online services nigetha tugakoragwo na library ya ihunjio iria tũrĩkoragwo nacio tondu rĩmwe nĩ tũteaga very important messages na mũndũ angĩenda kũriba nigetha atuĩke wa kũigua. Acio nĩmo maũndũ marĩa twĩnamo this week and it's my prayer atĩ Ngai nĩ egũtũhotithia nigetha tũmeke mothe na nĩ egũtuonekanĩra. God bless you. Nĩ wega our secretary Mrs. Muchane nĩ gũtwĩra ũrĩa program itũ ĩhana na nĩ tũkũhoya Ngai tondũ gĩkĩ nĩ kiumia gitũ. Ngai nĩ egũtũhe hinya na nĩ tũkũhota gũkaba maũndũ macio tondũ nĩ Ngai kĩhoti. Nĩ ngũria our treasurer Mary Njau gũka ũtwĩre ũrĩa tũkaruta mbia. Mwathani agocwo rĩngĩ atumia ngirũthi. Nĩ ndĩrakena ndamuona, ngaigua ndĩna thayũ mũingĩ mũno, ngacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ atũhete mĩhũmũ, ona agatuonania rĩngĩ gĩkĩ nĩ kĩheo kuonana ũmũthĩ mũthenya mwerũ. Ngera Ngai athiĩ na mbere na kũmwĩka wega na amũrathime na atũtũrĩrie wendo ũcio. Makwa nĩ manini mũno tondũ treasurer ndaragia mũno nĩ kwaria aragia, ngamenya Ngai no akoretwo hamwe na inyuĩ ona agatwarana na ũmwe witũ na nĩ njũĩ ona mũngĩrwo mũruta wĩra mũndũ no arute wake na ũrĩa Ngai akoretwo amwĩkĩte. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa Guild Week kĩrĩa tũkongania. Nĩmũĩ nĩ tũkoragwo na monthly contribution na monthly contribution itũteithagia na maũndũ maingĩ mũno. Nĩ tũkoragwo na issues within our church cia andũ arĩa tũkonainie nao. Nĩ tũkoragwo na issues cia parish na nĩ muonaga tũgĩtwara kanyamũ na kau kaumaga hau. Na tondũ gatingĩigana rĩ, nĩ tũcokaga tũkoya contribution ĩrĩa tuoyaga ya wiki ya Guild, na rĩrĩa tuoya tũkarĩha ceci ya kanitha, na rĩrĩa twarĩkia kũrĩha ceci itũ ya kanitha, kĩrĩa gĩtigaraga nĩ gĩtũteithagia mũno ta atumia nĩgetha tũgakorwo tũkĩnyitithania atumia arĩa tũkoragwo nao kanitha-inĩ ona arĩa me itũũra-inĩ ritũ. Nĩ tũthiaga tũkamahe seminars, na nĩ tũthiaga tũkahe atumia aitũ seminar, couple seminar, nĩ tũkoragwo na youth seminar, nĩ tũkoragwo na single parent seminar, na nĩ twĩkaga ona maũndũ maingĩ mangĩkorwo arĩa marahuciana na atumia. Nĩ tũcokaga nĩ tũthomithagia ciana within the community arĩa tuona me needy tũkaigua case ĩyo, na rĩrĩa twamĩrehe local church makona nĩ needy nĩ tũ support aga family ta ĩyo na tũgakorwo twĩ hamwe na ngwatanĩro njega nĩgetha tũkarehe wendo. Nĩ tũcokaga tũkanyitana we partner with the evangelism rĩrĩa marathiĩ kũhunjia mena crusade kana rĩrĩa marathiĩ kũndũ ta nendeni, nĩ tũmasapotaga tũkamahe kĩndũ tũkamongerera nĩgetha mahota gũthiĩ rĩ makahota kwĩ support na kĩrĩa twamahe na kĩrĩa menakĩo makanyitania makahota kupeleka injili huko nendeni. Ũhoro wa Listcoin nĩ ndĩramenya andũ othe nĩ meteire ũhoro wa Listcoin. Rĩrĩa twanathomithio kaingĩ haha nĩ chairlady agatwĩra nĩ kanyamũ karĩa mũtumia athiĩ ndũnyũ kana athiĩ nduka-inĩ eigagĩra, na waiga ũngĩiga o ciringi ĩmwe ũkaiga mũthenya wa mũico ĩkoragwo ĩ 360, na angĩkorwo no wongerere ĩgatuĩka o kanyamũ kega, Ngai nĩ egũgũteithia. Koguo nĩ ndĩra imagine Listcoin rĩrĩa tũkũruta ũmenye ndĩthiaga maybe kũrĩ we no wone kanyamũ kanini mũno ũgĩgeta 360 kana ũgĩgeta 400 o ũrĩa ũgũgeta, na rĩrĩa koywo nĩ tũtwaraga parish, nayo parish ĩgagatũma kũrĩa headquarter, na gakinya headquarter nĩ gathiaga gagathomithia ciana iria needy, and right now mwaka ũyũ twĩna ciana 51 girls arĩa mara educatwo nĩ mbeca icio cia Listcoin, na arĩa me secondary na angĩ me college. Ngenda gũcokia ngatho tondũ ona karĩa mwarutire last year no tũcokeirio ngatho na tũkerwo ciana icio nĩ ithomete na nĩ itũhoyagĩra. Koguo rĩrĩa ũraruta kanyamũ ta kau Ngai nĩ egũgũteithia na nĩ ũrĩhota kũrutaga na nĩ ũrĩhotaga kũhe Ngai kĩndũ kĩnene. Ngai imagine ũhoro wa okorwo nĩ ũrĩte theme itũ ya mwaka ũyũ ĩratwĩrwo mũndũ akaririkana kaũndũ karĩa Ngai anagwĩkĩra. Na nĩkĩ Ngai atatwĩkĩire angĩkorwo mũthĩ nĩ atũkinyanĩirie muoyo? Nĩkĩ Ngai atatwĩkĩire atĩ tũtirĩ tũraigua ũmwe witũ nĩ arwarĩte? Niĩ ngera Ngai nĩ thengio, na nĩ njũĩ tondũ ũguo tũraigua ngoro ya mũndũ akaigua ĩhehenjekete na wendo mũingĩ, nĩ njũĩ Ngai no egũteithia ũmwe witũ na nĩ tũkũhota kũheana. Ũhoro wa Friday nĩ nderwo comment, na nĩ njũĩ through our patron
nĩ tũkahanda mũtunda ũrĩa gũtũgaidi, nĩnjũĩ nĩ tũhandĩte mĩtunda several gũkũ kanitha-inĩ, na nĩ egũtũgaidi na mũtunda ũrĩa tũkahanda, nĩgetha tũkoragwo na kĩndũ tũrona thĩinĩ wa kanitha ĩno itũ. Nĩ njũĩ mĩaka 10 ĩgũka andũ aya magoka, nĩ makeragwo andũ arĩa mambĩrĩirie Gilead, andũ arĩa mambĩrĩirie kanitha ũyũ wa Goshen, mĩtĩ ĩno nĩo mahandire. Na nĩ njũĩ ciana citũ iria igoka na ithomage kanitha ũyũ nĩ igakoragwo ciĩna kĩndũ gĩa kuga atĩ ĩno mĩtĩ yahandirwo nĩ ya mami witũ, ĩno mĩtĩ yahandirwo nĩ ya cũcũ witũ. Na tondũ mbeca ici contribution ici tũgũkorwo tũkĩruta wiki ĩno, no ikorwo ciĩna maũndũ maingĩ tũremwo nĩ kũnengerana cash kana ũrĩa mũndũ angĩenda kũruta, tondũ na rĩngĩ tũtirakĩonana nĩ wamenya ũrĩa gũkĩgĩire na andũ nĩ maretigĩra mũno. Nĩ ndĩrenda heane namba itũ ĩrĩa ĩkwandĩkwo hau thĩ wa screen, nĩ ũkũmĩona nĩ ĩrandĩkwo thĩ wa screen, na wamĩona no ngũ-hope tondũ twĩna paybill number na twĩna account Equity, nĩ ngũ-hope mũndũ ũrĩa wĩna mbeca ciake nĩ egũikia. Na to ithuĩ atumia a Gilead, twĩna athuri aitũ kũrĩa district, twĩna atumia angĩ kũrĩa district matarĩ a Gilead, na hĩndĩ ĩrĩa megũtũ support nĩ tũiguaga twĩ hamwe mũno, na nĩkĩo tugaga kanitha wa Goshen nĩ wa andũ othe. We don't separate ourselves, nĩ tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe, koguo rĩrĩa tũra-support-ana tukaga tũga-support-ana ithuothe, ona kiumia gĩkĩ nĩ njũĩ no mekũrũgama na ithuĩ na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho. Namba itũ ĩ hau thĩ, nĩ ĩrandĩkwo hau thĩ nĩ wa screen, na account number ya Equity nĩ 15207732439. I repeat, account number ya Equity nĩ 15207732439. Paybill ĩrĩa andũ aingĩ mangĩhota ningĩ ona gũtũmĩra, twĩna paybill na nĩyo 247, paybill 247247. It's that easy, 247247. Mwathani amũrathime na mũgĩthiĩ na mbere na wiki ĩno ya Gilead, na nĩ njũĩ Ngai no ekũmũrathima na indo ciake, tondũ indo ciothe tũkoragwo nacio nĩ ciake, na nĩ njũĩ no mũgwĩka wega, na Ngai nĩ ekũmwĩka wega na nĩ mũkũruta. Mwathani agocwo. Nĩ wega Mrs. Njau nĩ ũndũ wa gũtũtwara wega ũguo, ũcio nĩwe treasurer witũ, na nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe paybill number, na nĩ tũkwĩhoka Ngai witũ. Ngai nĩ provider, tũtikuga mabiacara nĩ mathiĩte thĩ, tondũ Ngai witũ nĩ arĩ thebu nyingĩ. So nĩ twĩtĩkĩtie kiumia gĩkĩ irathimo cia Ngai nĩ igũtũkinyĩra, ũrĩa ũtarĩ Sunday maũndũ mega nĩ magũkorwo monekete. Twĩtĩkie Ngai ũcio tondũ anatũhingĩria. Nĩ ngũria Faith Ndũng'ũ ũke ũtũthomere kiugo. Karibu. Glory be to God. Bwana asifiwe. Ũguo mwerwo njĩtagwo Faith wa Ndũng'ũ, na nĩngenetio nĩ Mwathani kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo na ngethĩria gũtũũra thĩinĩ wake. Tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy chapter 8 verses 11 to the end 20. Deuteronomy mũrango wa 8 kũrutia 11 to 20, na ngũthoma na Gĩthũngũ. Ndĩrahofu nĩ muonete, no twambĩrĩrie. Be careful that you do not forget the Lord your God, failing to observe his commands, his laws and his decrees that I'm giving you this day. Otherwise, when you eat and are satisfied, when you build
fine houses and settle down, and when your herds and flocks grow large and your silver and gold increase, although you have is multiplied, then your heart will become proud, and you will forget the Lord your God, who brought you out of Egypt, out of the land of slavery. 15. He led you through the vast and dreadful desert, that thirsty waterless land with its venomous snakes and scorpions. He brought you water out of hard rock. He gave you manna to eat in the desert, something your fathers had never known, to humble and to test you, so that in the end it might go well with you. You may say to yourself, my power and the strength. My power and the strength of my heart have produced this wealth for me. But remember the Lord your God, for it is He who gives you the ability to produce wealth, and so confirm His covenant, which He swore to your forefathers, as it is today. If you ever forget the Lord your God and follow other gods and worship and bow down to them, I testify against you today that you will surely be destroyed, like the nations the Lord destroyed before you. So you'll be destroyed for not obeying the Lord your God. That's the word of God. Amen. Nĩ wega Emily gotũthomere ibuku rĩa kerĩ. Mwathani agocwo. Ithoma rĩa kerĩ tũkũrĩona ibuku rĩa Jakubu 4 mũhari wa 1 nginya wa 10. That is James chapter 4 verse 1 to 10, na tũgũthoma na Gĩkũyũ. Atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga kũgĩe na mbara na ngũĩ thĩinĩ wanyu? Githĩ itiumaga merirĩria-inĩ manyu marĩa marũaga thĩinĩ wanyu? Mwĩriragĩria kĩndũ no mũkaga kũgĩa nakĩo. Ningĩ mũraganaga na mũgacumĩkĩra, no mũtingĩhota kũgĩa na kĩrĩa mũkwenda. Mũtetanagia na mũkarũa, mũgakĩaga kuona kĩndũ tondũ wa kwaga kũhoya Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa mwahoya-rĩ, nĩ mwagaga kũheo, tondũ mũhoyaga mũrĩ na muoroto mũũru, tondũ mwendaga mũitange kĩrĩa mwaheo na maũndũ ma gwĩkenia. Inyuĩ atharania aya, kaĩ mũtooĩ atĩ kũgĩa ũrata na thĩ nĩ kũgĩa ũthũ na Ngai? Nĩ ũndũ ũcio mũndũ o wothe ũthuuraga kũgĩa ũrata na thĩ nĩ kũgĩa ũthũ ya Ngai. Kana mwĩciragia maandĩko maragia ũhoro ũtarĩ na gĩtũmi, atĩ Roho ũrĩa Ngai atũmire ũtũũrage thĩinĩ witũ nĩ ũiguaga ũiru mũno. No nĩatũheaga wega wake makĩria. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga maandĩko moige atĩrĩrĩ, Ngai nĩareganaga na arĩa etĩĩi,
ona arĩa menyihagia nĩo aheaga wega wake. Nĩ ũndũ ũcio mwĩnyihagĩriei Ngai. Reganagai na mũcukani, nake nĩekũmũũrĩra. Kuhĩrĩriai Ngai, nake nĩekũmũkuhĩrĩria. Mwĩthambei moko manyu inyuĩ ehia, na mũtherie ngoro cianyu inyuĩ andũ a ngoro igĩrĩ. Iguai kĩeha, mũcakae na mũgirĩke. Garũrai mĩtheko yanyu ĩtuĩke macakaya, nakĩo gĩkeno kĩanyu kĩgarũrũke gĩtuĩke kĩeha. Mwĩnyihĩriei Mwathani, nake nĩekũmũtungatĩra. Mwathani agocwo. Nĩ wega mũno athomi aitũ nĩ mwatũthomera wega, naho haha nĩ harĩa ihinda rĩega ithuothe tũgweterera nĩgetha nĩtũkũheo nĩ patroni witũ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũhingũrĩre theme, tondũ nĩ hingũrirwo thĩinĩ wa parish, na rĩu nĩ ũndũ wa kanitha wa Goshen nĩtũgũkorwo tũkĩhingũrĩrwo nĩ Elder Muchai nĩgetha atũhe irathimo cia kiumia kĩu kĩrĩ mbere itũ. Nĩ ngũria Naomi Mbũgua tũhe rwĩmbo rwa gũkĩria our elder. Mwathani agocwo. Ngai nĩ atuĩkĩte wega na nĩ atwarĩirie. Rĩu nĩ hĩndĩ tũrenda kwarĩrwo metha na nĩtũramenya arĩi meho. Tũkũrũgama tũine rwĩmbo rwa kĩroho rwĩtagwo andũ arĩa athingu na ahoreri. Andũ arĩa athingu na ahoreri, me ngoro njega ciyũire tha, nĩmĩ ciao itarĩ njambanio, nake maigue ũrĩa marathimĩtwo nĩ Roho wa mahana riũa rĩkĩratha, rĩrathaga ndume gathira, andũ othe makarĩkenera. Ũthingu ũhana ta itu rĩa mbura, rĩarĩkia kura anabii othe na tũmothe, moraigirwo makĩrũĩra ngoro iria thingu na ahoreri itigathahio. Ũthingu nĩ ũthamaki mũiganu wa kwĩhokeka na warĩa marĩ ũthũ na ũthingu, na nĩ mathũire ũhoro wa ma, Roho oigire metagwo ithuke, na mĩtĩ mĩũmũ ningĩ metagwo mĩigua, na nĩ marĩ maũgĩ wothe wa ngoro ciao, meninaga naguo magakua, meciria mao magathũka, ngoro ciao ikarũra, gũkĩra nyongo kĩrathimo kĩao nĩ gĩkĩ, kĩrĩa Roho amarathimĩire, na igai rĩrĩa makangaya harĩ Jehova nĩ marakara mahiũ. Ona kĩrumi mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani, gĩtina-inĩ harĩ ũhonokio, nĩho he maĩ ma gwĩthamba, mehia mathire, ũthingu nĩ
Thamaki mũiganu wa kwĩhokeka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Tuthiĩte wega. Ndĩrenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kahinda gaka na njĩra ya kũhoya tũhoe. O rĩngĩ Mwathani Ngai mwene hinya wothe nĩ tũroka mbere yaku tũgũcokeria ngatho tukiuga wĩ mwega, tukiuga nĩ wagĩrĩire, Abba Father, hakuna mwingine kama wewe. Tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kahinda gaka, na ningĩ tondũ wa gũkoretwo na ithuĩ ona hĩndĩ ĩyo kwĩna corona Ngai Baba, tũtirĩ tũrona tũtiganĩirie. Na nĩkĩo twagũcokeria ngatho nĩ tondũ ona kahinda gaka ningĩ watũhe, na nĩgetha tuĩke Mwathani gũgũkũngũĩra na gũgũkenerera, tukiririka ona mũthenya wa Women's Guild Ngai Baba ona wiki ĩno yao. Ituĩke wa gũtuta kũmarathima ona ithuĩ tũrathime, nĩgetha maũndũ marĩa mothe megwĩkwo nĩgetha magocithie rĩtwa rĩaku. Rĩu na tũgĩcoka kũgana kiugo, reke Mwathani tũtongorio nĩwe na gĩtuĩke gũtũthomithia ithuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo tũhana twacokia ngatho. Asante sana, Jitao Mshai, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na ngaiga ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ ũguo muonekire despite ũguo ũkoraga kĩhana, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgocithia rĩtwa rĩa Ngai, tondũ Ngai witũ nĩ wa kũgocwo kwega na kwĩkũru mahinda-inĩ me mothe. Thĩinĩ wa kiugo kĩu Mwathani twarĩkirie gũthomerwo ona nĩ tondũ wa thimu itũ ya Women's Guild mwaka ũyũ atĩ forget not the Lord your God. Na ngũmĩheana na njĩra hũthũ nĩ tondũ ndĩramenya rũciũ nĩ mũkagĩa na ihinda rĩa gũthiĩ like the Bereans mũingĩre thĩinĩ deep na mũgĩe na ũhoro wa gũtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ na njĩra ndikĩru. No in short, nĩ kũririkanio tũraririkanio rĩrĩa ciana cia Isiraeli matuĩkire magũkinya the promised land. Nĩ mũraririkana maikarĩte kũrĩa desert-inĩ mĩaka 40, na gaka nĩ kahinda karakinya mũndũ gwĩtwo Moses akamaririkania maũndũ megiĩ ũrĩa mehĩtire, ona makamaririkania atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa marĩ kũrĩa Misiri Mwathani nĩ akoretwo hamwe nao, nĩ tondũ nĩ tũramenya gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe maikarire matarĩ na gĩa kũrĩa, maheagwo mana na makarĩa, nguo ciao ciĩrĩkanaga itiatambũkire, gũtirĩ mũndũ wathire enjaga mĩaka ĩyo 40. Na ningĩ ona tũkerwo atĩrĩrĩ ona matũrĩte mawandĩraga ũguo gũtirĩ mũndũ wagĩire na ihũha kũgũrũ. No one, they had no sore throats. So kĩrĩa nĩ tondũ Ngai nĩ amaroraga akamagitĩra na akameka wega. Na ningĩ nĩ gwakinya hĩndĩ nĩ amakinyia in the promised land, na agakĩmera atĩrĩrĩ thĩinĩ wa speech ĩno ya Moses, the second speech of Moses, tondũ tũramenya the first, the second and third speech in Deuteronomy, ya ĩno ya kerĩ nĩho aramaririkania atĩrĩrĩ magĩe na ũhoro ũcio wa kũiga the commandment of God, atĩ matigakinye kũu makinya kũrĩa matuĩke ma kuona rĩu kũu nĩ makinya bũrũri wĩ kila kitu na matuĩke ma kũriganĩrwo nĩ kũrĩa moimĩte. Na nĩkĩo Mwathani aramaririkania atĩ matigatuĩke kũriganĩrwo nĩ kũrĩa moimĩte nĩ tondũ wa maũrĩa makora kũrĩa, rĩngĩ matuĩke ma kũiganĩra na nĩgetha macoke ningĩ mariganĩrwo atĩ nĩ marĩ na mawathani marĩa mahetwo kũhĩtũkĩra the commandments iria Mwathani mamahete kũhĩtũkĩra Musa. Na nĩkĩo aramaririkania mathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra maathani mau, nĩ tondũ nĩtũrerwo atĩrĩrĩ even the promised land itself, the possession of the promised land depends on the keeping the commandments. Atĩ maremwo nĩ kũiga commandment, then that land, even though they have reached there, they will not possess it. Na no kĩona ithuĩ tũrerwo atĩrĩrĩ that Jesu nĩ aratũririkanio nake atĩ nĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa o twaciarirwo mũndũ hĩndĩ aciarirwo nĩ tũkoretwo tũkĩhĩtũkĩra maũndũ maritũ, no Ngai nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ. Ona tarĩu kwĩna corona nĩ kũrĩ makuĩte no ithuĩ twĩ muoyo, na nĩ twagĩrĩirwo tũririkane nĩ tondũ tũrerwo atĩrĩrĩ Jesu nĩ akuire na agĩtũkuĩra nĩgetha tũkorwo na ũthamaki ũcio wa tene na tene. Even that salvation, receiving the salvation also and maintaining that salvation also depends on us kũiga mawatho ma Ngai, kũrũmĩrĩra mawatho ma Ngai, that we must be loyal, we must be faithful, we must be able to follow the commandments of Jesus Christ, of God, na nĩgetha tũtuĩke ona kũkagaya ũthamaki ũcio wa tene na tene. Na nĩkĩo ona ibuku rĩa kerĩ rĩa James noguo rĩratũririkania atĩ nĩ tũraririkanio nĩ mũndũ ũgwĩtwo James. James was the brother of Jesus, na erĩkanaga etagwo James the Just.
James the Just. Nikuga, he was so sincere, he could not do anything wrong. Ati ndendaga kuiga maundu mothe uria kumekora magirire. Na nikyo ture Mwathani acokire akimutuma na ndumiriri ino ya gumutwira atiriri ni tondu na ithu noguo turero ati kaida gaka twinako gaka ni kaida kamwe karia turahitukira maundu mahana maritu ona horo wa false prophets maihurite bururi ona horo wa false doctrine cihurite thi ngima na tukerwa atiriri ni mundu gwitwo James that he is teaching us through a sermon that he is being given by God how to stay in the right Christian behavior. Ni ata tungihota guikara na tugeka kuringana na maundu maria magirire na tukerwa atiriri the only way we can do that is to accept the Holy Spirit uria Ngai atuhete ni tonya atire ndegututiga uguo aratutigira the Holy Spirit. This is God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. God the Holy Spirit ucio turatigirwo so that he can continue guiding us and he can continue teaching us the truth. Ni tondu the Holy Spirit, he is the truth. Wega na mayothe ya Ngai na nikyo turerwa atiriri if we can be able to be guided by the Holy Spirit tumwe handu ngoro citu then we should be able even to understand ona kugia no horo umenyo rĩrĩa tũrahenio nĩ false prophets tukamenya the truth where it lies na tweka ũguo nĩ tũkũhota ona gũciara matunda ma roho na njĩra ya kũrega gũtongorio nĩ ũmwĩrĩ na nĩgetha tuthiĩ na mbere na kũgĩa the faith na tondũ faith ĩyo nĩyo ĩtũmaga mũndũ matũranie na Ngai wake. Faith nĩyo ĩtũmaga mũndũ agĩe na relationship na Ngai wake na faith ĩyo yumanĩte na roho wa mũtheru nĩyo ĩtũmaga mũndũ agĩe na kwaga gwĩtĩĩa nĩ tondũ ibuku rĩrĩ rĩratwĩra atĩ Ngai nĩ athuire etĩĩ nĩ athuire the pride because he rejects the proud and that he also rejects those who live according to the sinful nature. Na kĩi tũtikakĩae kũriganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai aturutĩte twĩkora ningĩ nĩ tũthire na twambĩrĩria gũthiĩ kũrĩa gwĩragwo kwa maheni kwa Sangoma kana gũcaria ndeto kũrĩa tũngĩhota ĩndĩ tũikare thĩinĩ wa Ngai ũyũ na tweka ũguo Ngai no gũtũigĩra ũhoro ũcio atwĩrĩire ona kĩĩranĩro kĩu atwĩrĩire gĩa gũgatũũra nake tene na tene as the heirs and the sons of our Lord Jesus Christ. May God bless you as we continue nĩgetha maũndũ mathiĩ magĩrĩte na rĩu gũkinyia hau na ingĩtĩkĩrio kana officially ũkwenda atĩa wĩke ũguo kana wambe. Okay, asanteni sana. Nĩ wega nĩ tũhũrĩre yo paturani rũgĩ rwega. Thengiũ mũno awa paturani nĩ ũndũ wa gũtũhingũrĩra kiumia gĩkĩ gitũ nĩ twaigua twakena. Ngai nĩ agũtũhotithia gũkorwo tũgĩtwarithia wĩra wake na mbere ta wendi wake. Nĩ ingĩenda ndĩmwĩre o ta ũrĩa mũronire mwerwo nĩ secretary witũ mchungaji nĩwe ũgĩkoragwo parish nĩ ararucire brother yake na rĩrĩa kĩrĩa gĩkũhingũragwo nĩ ihingũrirwo program ya ihingũrirwo nĩ Eunice Fred Eunice Mũirũ na rĩu na ithuĩ twagĩikĩrio tũhote gũgĩthiĩ as churches na nĩkĩo patroni witũ atũhingũrĩra rĩu tũrutĩre Ngai wĩra tũtuĩke andũ a kwaga kũriganĩrwo. Our patron tũngĩhoere nĩgetha tũhe kĩrathimo. So, we now have officially launched the Guild Week, PCA Goshen Women's Guild Week ya mweri wa June na mwaka ũyũ wa 2020. May God bless you as you continue doing the activities for the week. Tuhoirwo na tũgĩcokeria Ngai ngatho. Asante sana. Gũka nĩ tũkũhoya nĩgetha mũcoke mũthiĩ na mbere na maũndũ mau mangĩ. Nĩtũhoe. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ twagũcokeria ngatho ona tuoka mbere yaku kũmenya tũramenya ithuĩ nĩ twĩhĩtie no nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ tũrakũrio tuohere kũrĩa guothe tũngĩkorwo twĩhĩtie tũkĩmenyaga ona tũtekũmenya. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kiumia gĩkĩ Mwathani ũtũheire kĩrĩa arĩ kĩo kiumia gitũ kia Women's Guild Week ya mwaka wa 2020
twagucokeria ngatho nĩ kũmenya tũramenya atĩ we nĩwe ũrĩa mũraunji ũrĩa mũnene, na nĩ twagucokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnyitana na ithuĩ Mwathani ona kũraunji the week and even the activities. Na nĩ tũngĩkũria Mwathani maũndũ marĩa mothe Guild mabangĩte, Mwathani ũmarathime no meke wega, no matongorie Ngai Baba, kũreke Roho waku Mũtheru agĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro ciao, na nĩgetha ama-guide, na nĩgetha ona niĩ as a patron ona niĩ guide, na nĩgetha ona arĩa angĩ othe Mwathani tuĩkaga a kũgunĩka nĩ tondũ wa ciĩko iria mekaga, tũtuĩke a kũgunĩka na tũtuĩke a kũgocithia rĩĩtwa rĩaku. Nĩ maũndũ mothe twamenyana kũrĩ we, tũtũiga wĩ Ngai o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo tũhana twacokia ngatho. Amen. Nĩ wega o toguo our patron atwĩra nĩ atũhe kĩrathimo, wiki nĩ ndathime ĩno, twĩtĩkie nĩ tũkũrutĩra Ngai wĩra. Na rĩtwa rĩakwa ũcio kũmũtongoretie nĩ Florence Wangũ wa Maina, na ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Mwathani nĩ kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ngai witũ amũrathime.